Jeni Wairimu ni umwe wa Akenya aria merutire kuheanaga thakame o mwaka. Akoretwo akiheana kwa ihinda ria miaka 10 riu. Ndajiririe kuheana thakame ria mbere piu day form 3 over 10 years miaka 10 mihituku. Ni undu wa kuona uria Akenya marathinika magietha thakame mathibitari-ini. Nginyagia riu Wairimu nioe ati thakame yake ndikoretwo ikiurira thi indi ni ya kuguna muoyo wa mundu ungi. He mundu ukuona muthenya ungi he muciari ukugia na matuku mangi maguikara na mwana wake, mwana ukota kurikia cukuru ni undu wa thakame ria wamuhea, ukaigwa gikeno nduna mugaira muoyo no ni wamuhe kindu gigutuma aikaikare na ahote kuruta mawira maria ekwendaga kuruta thino. Korwo Akenya ingi magerera makinya-ini ma Wairimu, hihi bengi ya thakame guku bururi-ini yaya kwararama kuona ati nginyagia ihinda riri muthithu wa thakame uri thi wa nuthu wa muigana uria urendekana. Mwaka uyu urathirire turahotire kurogota 165,000 which is not enough. Nigetha tuhote gutandukikira andu aria othe marabatara thakame twagirirwo kurogota 400,000 no na riu tutie turahota gukinyia nuthu ya iyo 400,000. Na muigana uyu unyoteirwo makiria ni atumia aritu aria maura makiria makiheo ciana, arwaru a cancer, andu aria matari na thakame ya kuigana miri-ini yao, o hamwe na aria magurara mitino-ini. Arwaru taya maga kuongererwo thakame narua kaingi no gukua makuaga. Kindu kiria kiruo muno ni gukorwo na murwaru haha ni araita thakame, urageria uria wothe ungihota thakame iria i mwiri wake itige guitika na ni iregire gutiga guitika. Ni umuohire, ni uhihinyire, ni wikire kira kindu agirirwo gwika, ni uthire uketia thakame kuria cikorwo cigitwo lab marakwira matire thakame. Andu aria othe me kurigiceirie mena thakame mwiri na matingihe murwaru uyu. Murwaru uyu agukua ni undu wa thakame winayo mwiri na uregire kuheana kana waregire kuheana na koko ringi ni waheanite thakame umuthi ni ingiramuteithia. Ruhonge-ini ruru rwa uheani wa thakame guku Nairobi gutiagaga mundu umwe kana eri aria matonya kuo na kwirutira kuheana thakame. Thakame ino icokaga kugerio makinya matiganite kurora kana eri na murimu o wothe ungigwatanio kuri uria uramibatara. Ni turoraga mirimu ina thakame-ini na murimu wa mbere ni murimu wa mukingo, murimu wa keri ni witagwo hepatitis B, wa gatatu witagwo hepatitis C na wa kana witagwo syphilis. O ta uria aheani thakame mokaga guku noguo aria matumagwo kugira thakame kuma thibitari itiganite guku Nairobi mekinyagia o umwe wao akuite ithanduku ria kumikua. Muhuko uyu umwe wa thakame uri na mililita 450 no uri na uhoti wa kuhonokia mioyo ya andu ana. Riu retana ni kuriwe Mukenya witikire kwirutira niguo uheane thakame tondu waya kuhonokia muoyo waku na wa mundu ungi o wothe. Ngiribotera Inooro TV kuma Ruhonge rwa uheani wa thakame guku Nairobi, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.